No njage njuere cia gucianuraga kaingi kaingi no muthenya wa muthito turakiaria cia barathi barathi ne korwo na njuere na niciona dada itumete yagira ati ena njuere jega ma yumete okuria kunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV muthenya ku tafarira ya kuya kayo ka muremi turaria cia barathi na riu ndenda twambe twari na waceke haha aranjira niwe uthambagia barathi ithambagio ki na ithambagio ate aceke witu we mwega Woko woga tuthere eh to dauga muthere ni ihinda ria guthera eh tanjira tambe ugeithie mwiroreri witu no mwire guku ni kurarutira wira umaririkanio ringi na ringi kitago mase washeke na guku ni kwa barathi guku gwitago flamingo stable eh tatwire barathi ithambagio niki ne ithambagio kuna ko tondu ndona ina gachwire handu ndaimirwo I ahoguo ahaidi kuga ne ha barathi ithambagio ya thigi na muno tutiminyi menyerete guthambia na mai muno na muno muno tumithambagia ni undu wa muhare na ithere yonekane ni ithere tondu ino ikunyoroka I maita maingi tuhuthagira furashi furashi ino kana kihari gwiciria ni muwi kihari nikio tuhu ni makiwi na mundu wa miaka iho ri ni uwi kihari ni kahuthagirwo ga gukorwo gakiruta tanjira ta twajieta kuma ha mutu ni tondu ngirona muthuri uyu aramithambia kumithambia na njireirio ha hoguo yanjagiririo ha na ikinya barathi ino tuge ni athera na ni akinyaniria gikiro kia utheru uria we urenda barathi gutire mwena utangiambiriria no ambiririe na guku tondu he barathi utangihutia kiungu he barathi cie guoya riu no ambiririe haria ukome ambiriria tondu kiungu no muhaka umithathaie umihoririe wega barathi yaku ndirona ni muramenyana Juu woete hida liga na atia guko koro kimenya na tondu ni ndamikuhiriria ri ndika ni ndwirona ta tutaramenya na muno iwoyaga hida liga na atia wego kinyaniria atene wakinya kinya kumethatha yoguo igakiririria na ukamithambia wega gutire ihinda ungioya ungikorwo mundu utari na guoya I ona no ukira muthenya umwe na uhote kumirutira wira na wiro ni guo ndenda tukorwo tukiruta imwe kwa imwe turona githambia na ndirona kafurashika ndika na furashira ndikire nayo iramikurura tondu nie ndamihutia neno ni kuruga raruga we ni we wina guoya ni ndina guoya urenda kumenyithia iroriria kwa ndika guoya acha ni mauduma yari mauduma ndima menyerete muno riu kiongoi ungimihutia riu kiongoi tumihuraga na gatamba yatagaka o gatamba kahuthu aa nikio ira kirigwo uyu nu kana ukamihurugu na hana furashi hindi ino turakorwo tukiuga ati ni tukumigitira nigetha ndigakorwo ikiumbirirwo ni ndirona ngi ikimiumbirira na akorwo ni irokorwo na ngi ona ndiri na handu ha gwika uria ni mitaratara iriku ukorwo ukirumirira ukiuga ati ndamithambia umuthi rucio ndigakorwo yumbirirwo ni ngi na muthenya wake ndigakorwo yumbirirwo ni tutambi ni maundu mariku mukoragwo mukirora mugunda-ini ta uyu tukoragwo tukirora muno ta kiria citagwo atia nguka ni kupe kupe ndio tunaangariaga sana tondu ni irehaga mirimu icio nicio turoraga muno mugitagira ate hihi tugitagira na kumihura dawa oh ni kuri dawa dawa cia barathi kana dawa cia mahiu ta iria ingi cia mahiu maya mangi na hindi ni urahura dawa iria ri ni maundu mariku ukoragwo ukirora tondu barathi ndirona nie na thutha ri njirirwo no ta bunda ino ni bunda thomu ni bunda thomu ino no ndikamithie na thutha ii ndukamithie na thutha o ni maundu mariku no ni hinya gi kugutha tondu tukimithie na thutha I tumithiaga githemba giki riu ugathie umithiite uguo no ni ugukorwo umenyere ugakorwo umiambiriirie na guku ii riu we utoi riu we utoi riu no umithiire uguo no ti uke na ihenya no ti uke na ihenya ati na thutha ii nie nanie tondu tutimenyanirite ri Nie na guka tu uke. Nie na kou ndithie. Nie ndietikira kahoje ta kiguoya. No muthenya umuthi ri. Nie na kou ndithie. Na barathi ino yitu tondu ndari ni twarikia kuona ni guthera ri. Gitumi gia kwa twakikumithambia na mai ni kihihi. Kana hihi urenda kumenyerera guoya uyu ndukagi. Ni toko ni ta wivu iria twira witihutagio ni mai. Ni mandu na hitia tondu ni hunyukaga. Ni thukagia guoya ikahunyuka. Uguo ndugatindage haha na mai na kirai hingo cio. Tindaga na mai. Na iriria yathie mutoro-ini kana hihi iriria yathie matoro-ini niguo tuthambagia tha icio ona no uke na matoro tumithambagia maguru maguru peke yake guku kungi tukahura tukakomia haria mura-ini tukahura etagwo wira uyu ri waceke witu ri nie ingiuma guku itamenyete kumithambia ri ni ndiramitigira no ndenda turute wira uyu nawe nigetha tukimenye riri na titheru na nie ngumihura kinya ri kinya guku guothe imenye omu huraga uguo imenye ni guciarirwo we urungure riu kugurwo
ukioya kugoro guo ai ni kuruta puti ateko kuruta kiria ki doro ikoragwo hau kiratu ini oh eh hau thi doa ya ndiko yo kuhura kuhura no huragwo irugamite ugu oh ugo ugo kimyo ya kugoro guo ai ura mionia ai urenda kuruta giko kiu doro yo oh ni ramenya ati thia ndakwiriria haha na ngumirite ati ndikiriganeiro ni uria ngumirite Leo no merire put. Put. Eno yo igithungu. Gacoka ngahura wega. Eh. Na ustaarabu. Na ustaarabu. Na todo. Na ndugaikara we na guoya. Eh. Todo niramenya nikio ndoka haha. Ah. Eno ri ni therugu kira ndo anginjui. No muthenya umuthe nikio. Ona mundu mundu atangithamba etangigithamba ta barathi eno. Eno itheraga guthera. Ai. Aya. Nyamurawa huro rocine reka huro hwaini. Ona ithaba maitame. Na ndo ingiri moimetha ba kiumia litari mweri. Atiriria arathie kanithanire aresa. Ah, nire arahutania na mai. Ino ni theru riu. Na damira put negochokia thi. Ehe wa, uri wa mehura warikia I hatiri undu ngi uramenya. Darikia ni ramenya. Ehe ndino ni ngwenda tukuhiriria riri. Na ha ho guo. Gitongwe giki. Giki ni kiwo kuhura oguo giki iguo riu he mundu urone giki akeririria I akoneno ni njwi akoneno ni njwiri no tondu muthenya umuthe tiwe ndiracugurikira ri ni ndiracugurikira barathi ndiracugurikira barathi nyambe ndimitherie ati theru giki ri giki ni kiega I ndiabe he mundu urakiririria no ndikuga no ndikugweta ritwa riake haha muthenya umuthe Etuti akirekia wira witu. Na twarekia ri. Muthea njira ni agukana matamu. Tumiohe matamu. Ndirona injohe. Yanjagia kuohoko hihi kana. Yambagiria gwikiro matamu. Yambagiria gwikiro kiongo. Kiongo. Gakoro gekohe tondu mzee karibia. Karibia ha hoguo. Nigetha tumenye waku akinyama atirithi kai kairi urenda ikome haha. Aya kuhereria kuhereria ni akuhereria ha hoguo. Kuhereria ha hoguo. Tunataka tuelezewe na washeke. Hizi ndizo nini na tunaifunga kwa nini? Eh maya nimo matamu ma barathi. Na nimo mabagiriria kiongo-ini. Ani tumiohe umuthi. Nyetha mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi onake akimenya ni njeraga na ngamenya maingi. Tuhingura twabaga kuhingura. Tondu ndugithi we harukiti uguo. Abaga kuhingura tamu waku. Kahora. Na tutiikiraga twina hendikara. Ni toruta head. Hedikara ni uyu? Eh hedikara ni uyu. Na tondu ndiki uyu kuruta ndoki nyonie tu. Kuruta mira tuhingura ya haha. Ndakura. Tuhingura. Ni hota tondu ndu njerire uno agutengera. Makamenya ni tumagaraga ona ithu tugakimenya maundu maya. Rurimirwagire ni guthie kianda kana iguru kianda kianda eh na ni kuhota no ihota kuria ihano kana riri ti ihinda ria kuria riu ni ihinda ria bara riu ni ihinda kana bara no muthenya umuthi tutikoria cia bara eh turaria uhoro wa wira tondu ni train ni cia gutengera ni cia gutengera na tugikoretwo tugitaririo barathi ici ni ithia kucindana na riu ni guciharereria Eh no nayo itako namna. Namna gani? Namna. Eh ti namna gani? Eh ti namna gani? Eh namna. Itako namna. Riu tucoka tugekirira tukaigirira haha. Ni undu wa kiria. Ndigathuke kiria. Spinal cord ino. Brathi yako riu. Woko ne ndekirie. Riu thi namna. Riu rathi namna. Tuigagirira tutingigirira itandiko ritheri, itandiko rina cuma. Ni kuria mugongo. Eh. Ukaba namne no niko kamuregeti gaito gathondeke wega kamatirithike gathondeke wega tugacoka itandiko ritigagirirwo ritigagirirwo igagirirwo amonie yeke rikyo giti yeke nikyo gite kiria guikarira muthenya umuthi ri mundu wiciragia ndiyo gutwariria barathi ri muthi amenye ati ona ni ni nyumagaraga Na ndugege ikarira itandiko utohete. Eh ni ukuma ni gucomukana ri. Riu we ciria ni warikia wira no ndurikitie wira waku. No mukawohe.
kale ohana thi ino ekenirio ne nie gwicia no turi hota na macindano maya kuligana nogu kuligana ogu yake nione nie ri no turi hota na kahiga itandi kuritu ukahingira au ogu Baradhi yeyo leu Noni yedege ya tagozi igoro Dere ilarika Dere ilarika Ukarola mushifi waku Kana Kana ni moniti Diga keme Diga kogo idhia Todo Ya kogo idhia We ni omira We ni omira We karugano waku ne No Diga meneka Ya ke meneka nengara guena yo kane ni Asa si karago guo Ika kajika igie keda koro maruma Na todo dreda yenu marumeri Baradhi yeno li, tuta diete mashidano li, nituwa liki ya wikole, no dreda kwa ba kuthi mashidano, nituwa mehariria, no drona ina kirato haria. Kirato geke hii eru teteko? Kirato geke, isi shigura wa Nairobi, kanarege, Nego kasio kaga. Ige kiro. Kirato geke nikyo deda tuwa betu niye muirole diore ge kirago. Negeza baradhi ito githina yo mashidano li, ikoro idhai itowega, Igaki korwe ikiritu matamuwega, baradhi ito tithabirie, nitwale kia kutha odeka maudumashi omuwade, nyori unogoro tukimeharigia, tumikire kiratu, nikitha tukithi mashidano wega. Ugo, mwerole liwa kwa doga koro ugezi hara ya todo, keki kiratu no muha katoki ikire muda nyawa omuwade. Denafudi ole wikiraga irato isi nikitha akoro wake tutaharigia. Arolaga kii, adhimaga atea, name kiraga kiratu wiki atea todo. Dulake onage yuro tagia kwa, kiga mbuti ere kira kiratu kia ayo. Ugezi hara ya.